Amukira ngeithi hwaini uyu wa tariki 21 mweri wa keri mwaka wa 2025 ngatho muno makiria wi haria hothe urathie na mbere gutwambukira guko gwa Kameme TV. Maya ni mohoro maturaini na maya no mamwe ma maria ngukorwo ngikumenyithia. Mamwe ma maria tukuhariirie uria wari muikarĩrĩti wa kamĩtĩ ya ithurano na mihaka Wafula Chebukati akiamũkĩra urigitani thibitarĩ-inĩ wa Nairobi Hospital atongoria na Kenya makimucakaya ta mundu urarugamaga na matua make matwirire magatũrĩ harĩ to kwirwo ni twaigua magatuthaitha tondu uthaithi kana kuiguirwo tha gutiratũteithia tuone mbia cia kurigita. Muthikabu Anthony Muheria gukirira thirikari akiuga ituikite ruhonge rwa utangathi tu wa tabarĩra itarakinyaniria atongoria thirikari-inĩ makiuga ni wĩra wa thirikari utangathĩra mũingĩ maundu maria irakinyaniria. They were asked to produce their identifications and even to show how they came to be in the facility wards, but they could not actually tell the police who they were. Ekwirwo atatu aria mekwirwo ni arigitania maigirira gwikio ngono thibitari-inĩ wa Kericho level 5 umwe wao wakienda gutafaniria murwaru motungata ma uthĩnjani. Nĩ ngatho o rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku mũtwari witũ na njĩra ya ciĩko nĩ wagaki wa Muthoni rĩtwa rĩakwa nĩ Mumbi wa Chege. Tukirika mohoro-inĩ maitũ atongoria na Kenya ni mathiĩte na mbere gucakaya gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ mũikarĩrĩti wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC Wafula Chebukati ũrĩa famĩlĩ yake yugĩte arahurũkire mathaa-inĩ ma thaa 5 cia ũtukũ wa ira akiamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Nairobi Hospital, na famĩlĩ yake ikiaria ĩrĩ mocarĩ-inĩ ya Lee Funeral Home nĩ yũrĩtie a Kenya mamahe ihinda ta famĩlĩ no nĩ mekũmenyithia a Kenya mĩbango ĩrĩa ĩrĩho motungata-inĩ kana matungana ta nyũmba. Harĩ ndũmĩrĩri cia macaka ya Chebukati nĩ atũgĩrĩtio ta mũndũ ũrerutĩire wĩra-inĩ wake harĩ bũrũri na kũrũgama na ũma na kĩhoto thengia wĩra mũritũ ũrĩa warĩ ciande-inĩ ciake. Mwandĩki witũ Bataro wa Mwangi niwe ũratũhingũrĩra na riboti ĩno. Kuma o rucini andũ a nyũmba na arata ũrĩa warĩ mũikarĩrĩti wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya IEBC Wafula Chebukati nĩguo mambĩrĩrie gwĩkinyia kũiga mwĩrĩ wa Chebukati mocarĩ-inĩ ya Lee Funeral Home. Famĩlĩ ya Chebukati nĩ tarĩirie ũrĩa Chebukati akoretwo agĩthĩnio nĩ mwĩrĩ kwa ihinda iraya, rĩu makiuga akoretwo akĩamũkĩra ũrigitani nginya rĩrĩa arahurũkire ta thaa 5 cia ũtukũ wa ira. He had been unwell and he was in hospital. He passed on just about 11 last night. And the family is yet to make a decision on whether they will do a post-mortem. Those are part of the communication I say we'll do tomorrow. Kũringana na mwario wa famĩlĩ Eric Nyongesa Wafula, famĩlĩ yake nĩ yũrĩtie heo ihinda na gũtirĩ maũndũ mekwanĩka megiĩ Chebukati na ndwari yake ũndũ ũmwe na gĩkuũ gĩake, rĩu makĩranĩra kũheana ũtheri wa mĩbango ya mathiko mũthĩ wa rũciũ. We are all saddened with the loss, and as the family comes to terms with the loss, we are all asking everybody, including the press, the media, everybody running the social forums, please kindly allow the family some privacy during this very difficult moment. Nakuo kaunti-inĩ ya Trans Nzoia kũrĩa Chebukati aciarirwo tarĩki 22 mweri-inĩ wa Dithemba mwaka wa 1961, aikari marokire gũtũngio ndeto ĩno ya kĩeha kũrĩa magwetire Chebukati ta mũndũ mwenyihia na ũrendetwo nĩ aingĩ. Nimepokea kifo cha Bwana Chebukati kwa masikitiko na kwa huzuni mkubwa sana kwamba amekufa akiwa ngali kijana mno. Kwa miaka 62 ameenda akiwa bado sana kama Kenya na muhitaji. Hata wakati alisimama kura kule Saboti akitaka ujumbe wa Saboti, alikuja pande hii akatuomba ushauri na akaomba ushauri kwa babake msasi na mama. Ningependa kusema pole. Nimekuja kushikana na mwenzangu Mheshimiwa Kefa kusema pole kwa familia na yote atakayojiri tutakuwa na familia. Atongoria matiganĩte matongoretio nĩ President William Ruto ũndũ ũmwe na mũnini wake Professor Kithure Kindiki nĩ matũmire ndũmĩrĩri ciao
Ruto akigweta Chebukati ta mutongoria urarumagia murugamo wake na akarumia umari president akiuga bururi-ini worwo ni mutongoria wa bata. Ndumiriri yake munini wa president Professor Kithure Kindiki augite Chebukati arari mundu urumagia uhoreri iri ni njamba itaretigagira kurumia murugamo wayo. Guku nake president wa hau kabere Uhuru Kenyatta agicakaya Chebukati ta mutongoria waigire bururi wa Kenya gacira-ini ka urumiriri wa gatiba. Mwena-ini wake mutongoria wa aria Kimani Ichung'wa augite Chebukati ni mundu urerutire kurumia uma na kihoto na uterendagirira mwaho wothe wa kiuteti. Guku nake minister wa maria maturigicĩirie Aden Duale agitariria Chebukati arari mutongoria mwendi kurumirira kihoto na gatiba undu uria uteterithĩtio ni minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen. As a country, we know that Mr. Wafula Chebukati did his job with utmost integrity, commitment, courage, and we condole with his family, with his close relatives, with his friends. Kwetukira ndumiriri kamiti ya ithurano na mihaka ya IEBC gathiririe Chebukati ta muikarĩri wa mbere gutabania ithurano igĩrĩ kuma kamiti ya IEBC yumbo rungu rwa gatiba njerũ uria Chebukati arari muikarĩri wa mbere kurikia itĩna rĩake rĩothe rĩa mĩaka 6. Thutha wa mwĩrĩ wa Chebukati gukinywo gũkũ nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Lee, rĩu bamĩrĩ yake ĩtanyĩtwo kũheana ũtheri wĩgiĩ mĩbango ya mathiko mũthĩ wa rũciũ. Ndini ya Kameme TV kuma nyũmba ya kũiga mĩĩrĩ ya Lee gũkũ Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Na riu ikereka ria miaka 6 ya muikarĩri wa IEBC Wafula Chebukati rĩririkanagwo na ithurano 3 iria ciacokire kurehe ngahiha ona ikucia a Kenya na maafitha a IEBC aria makwĩrĩire ũtungata-inĩ na ona nginya gũkua gwake kamiti ĩno ndĩrĩ ĩrombwo werũ. Mwandĩki witũ Mwaura wa Ndungu ni aratũtwara thabarĩ-inĩ ya Chebukati ũtungata-inĩ o kuma aiyũkia mehĩtwa ndũgamano na makamishna matiganĩte ona ũteti ũrĩa ũkoretwo ũthiũrũrũkĩirie kamiti ya IEBC. Tariki 17 Januari ya mwaka wa 2017 rĩrĩa anyuire muma wa ũtungata kamiti-inĩ ya IEBC rungu rwa president wa kana Uhuru Kenyatta. Wafula Chebukati akoretwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ ũrĩa wanakuania mbĩgĩga nditũ ya ũtongoria wa kamiti ya ithurano na mĩhaka IEBC o nginya kũinĩkĩrĩra kwa ikereka rĩake rĩa mĩaka 6. Gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2017 Chebukati thutha wa kuonera ũhotani wa president Kenyatta ikereka rĩa kerĩ arĩ o hakuhĩ gũikia moko wa mũng'ethanĩri a thirikari ya Jubilee ngwatanĩro-inĩ ya NASA ĩrĩa yatongoragio nĩ Raila Odinga nĩ mareganire na gĩthurano kĩrĩa gĩatuithanĩrio igoti-inĩ itũgĩru o nginya gũcokerwo no NASA ĩkĩaga kũnyita itemi thutha ũcio ngahĩha ikĩhanda icigo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ. Haya viongozi ni vifaranga vya kuku, vikaranga vya kompyuta. Kompyuta ndio iliwataga, kompyuta iliangulia, kompyuta ikawatoa. Wakitaka kuita nani maserikali ya wazungu hao wakitaka kuita hiyo wakuje wa supervise, wakuje wakuwe observers, lakini kura ifanywe na tume ambaye iko katika katiba la Kenya na hiyo ni IEBC. Ona gũtuĩka o kuma kĩambĩrĩria nĩ kwarĩ na mũhũ Chebukati tiwe warĩ mwagĩrĩru harĩ arĩa maiyũkirio gũtwarithia na mbere commission ĩno ta ũrĩa president Kenyatta angĩendire. Mogarũrũku maingĩ nĩ mabataranagia kamĩtĩ-inĩ ĩno makĩria ũhũthĩri-inĩ wa tekinoronjĩ ũndũ ũrĩa wacokire kũmba mũthingi wa cira thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 gũteanĩrio amu kũringana na itua rĩa igoti mũtaratara wa gũkinyanĩria maumĩrĩra warĩ na nganja. We have no faith at all in the Electoral Commission as currently constituted. They have committed criminal acts. Most of them actually belong to the jail. Wenzetu hawana haja na chaguzi. Wenzetu wanatafuta njia ya kuingia serikali kupitia mlango wa nyuma. Ati nusu mkate. Uhuru unajivuna kila siku anapiga kifua ati Raila anataka nusu mkate kwake. Mnafikiri mimi naweza kwenda kwa mkate kwa Uhuru? Uhuru amechukua mkate yangu
Alafu nasema niende nimuombe. Na atindĩkwo mũno akĩendwo atarĩrie mahoro ma kĩwatho na ũrugarĩ wa kĩũteti. Chebukati nĩaikirie nja ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene Ezra Chiloba ũrĩa ũtanyitire itemi gĩthurano-inĩ kĩa Joko mweri-inĩ wa 10 tarĩki 26 mwaka wa 2017. Nĩ itua rĩrĩa rĩekĩrire magĩcama kĩrĩa ũtungata wake amwe komishona arĩa matungataga nake. Wa mbere arĩ Roslyn Akombe nĩ atigire wĩra na agĩtharĩra bũrũri wa Amerika kũrĩa athire kumũkania atĩ kamĩtĩ ĩno nĩ nyite mĩgwate. As long as wanasiasa nĩo marehete commissioners acio na njĩra iria marehete na koguo mũndũ agĩũka kuu kũrĩ mwena ũrĩa akoretwo anyitĩrĩire maũndũ macio matikaga. Kwa ihinda rĩa mĩaka 3 Chebukati akoretwo na kamĩtĩ ya makomishona 3 amu maũndũ nĩ mehire makĩria mweri-inĩ wa kana mwaka wa 2018 rĩrĩa makomishona Paul Kurgat, Margaret Mwachanya na Conin Katha matigire wĩra. Bunge yatabania mogarũrũku watho-inĩ wa IEBC makomishona nĩ macokire kwamũrwo gũthinga mĩanya ĩno arĩa nĩ Juliana Cherera, Irene Masit, Justus Nyang'aya na Francis Waderi arĩa mehĩtithirio mweri-inĩ wa 9 mwaka wa 2021 mĩeri 11 mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 ĩndĩ gĩkĩ kĩarĩ kĩambĩrĩria kĩngĩ kĩa mathĩna. Bwana Chebukati kama mshtakiwa adisqualify himself, ajiondoe katika hii uchaguzi ambao unaendelea. So Honorable Tuchu spoke. He said that it was necessary that we moderate these results in favor of Baba and that any contrary declaration of results would plunge the country into chaos. Ngũhoya nĩ atĩ wana Kenya nĩ magũthoma kũrĩ Chebukati atĩ ono kĩhũragwo nĩ siasa cia mũthemba ũrĩkũ no ũrũgame na uge nĩ ndarega na nĩ ngũthiĩ njĩra ĩrĩa watho wĩtĩkĩrĩtie. Mĩeri ĩyo yatigarire mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 Chebukati nĩ acemanirie na ituba rĩngĩ makomishona aya ana macokire kũũmba ngwatanĩro ya ũregani makĩmũkuruhania na wathani wa kũigio terwo. O nginya mũthĩ wa kwanĩra ithurano Chebukati atongoragia kamĩtĩ ĩtaraiguana amu nginya kwanĩrĩrwo kwa maumĩrĩra marĩa matuire President Ruto mũhotani tarĩki 15 mweri wa 8 mwaka wa 2022 kũrĩ na ciũria kĩheri. I invite the President-elect to come forward and receive his certificate. Igũrũ wa ũguo ikereka rĩake rĩgũtũrarikanagwo mũno kwagĩire na ikuũ maabitha IEBC arĩa nĩ hamwe na Chris Musando ũrĩa woragirwo ciumia nini mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 na ũrĩa warũgamire ũkinyanĩria thĩinĩ wa IEBC. Gũkĩrĩ o ũguo abitha mũrũgamĩrĩri wa IEBC wa Embakasi East Daniel Musyoka onake oragirwo mweri-inĩ wa gĩthurano wa 8 mwaka wa 2022. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Na rĩu thutha wa gĩkuũ kĩa Wafula Chebukati kwanĩrĩrwo nĩ famĩlĩ yake, atongoria na Kenya no maugĩte atĩ bũrũri nĩ worwo nĩ njamba ĩrĩa ĩrutĩire wĩra-inĩ wayo na kũrũgama na matua make arĩ ta mwĩkĩrĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka. Maugĩte ona thengia ya mathĩna na moritũ marĩa makoragwo magũmĩire kamĩtĩ ĩno makĩria hĩndĩ ya ithurano, Chebukati ndarenyenyekaga hoka nĩ kũrũgama na ũma matua-inĩ ma kamĩtĩ ya IEBC. Kifo cha Chebukati kimeshtua na kuwatua Wakenya kwa jumla. Chebukati amekuwa akiwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka, amekuwa mtu mwadilifu, mtu mwenye msimamo mkali, ikizingatiwa amesimamia chaguzi mbili. Akamwambia family pole kwa kupoteza rafiki kama huyo. Na Chebukati ni mtu ambaye ako na msimamo. Ukikumbuka ile election alifanya 22 na 17, ni mtu ambaye iko na msimamo yake. It's a big task. Ukijaribu kuona wale ambao tayari tuko nao kwa hisia zetu, naona kwamba viatu ya Chebukati itakuwa ni vigumu kwa mtu yote yule kujaribu kuifikia ile nafasi ambayo ilikuwa nayo. So labda tu atujui, lakini Chebukati alikuwa na standard ambayo ilikuwa ya juu kidogo. Chebukati wakati wa IEBC alifanya kazi mzuri sana kwa election ya 2022 na tunaona kwa saa hii hata imekuwa ngumu sana ka IEBC ichaguliwe mtu mwingine kwa sababu hatujapata mtu kama Chebukati. Chebukati is our hero. Alisimama juzi wakati wa uchaguzi ya juzi tu, akasimama kidete na akatangaza rais aliye mamlakani saizi. Hakutaka moderation, hakutaka kushawishiwa, yeye mwenyewe alisimama na hesabu kamili. So sisi tunamwomboleza sana, yeye ni shujaa wetu. Alifanya kazi mzuri sana.
Chebukati alisimama kama mwanaume wakati ambapo Kenya ilikuwa inahitaji uamuzi, na akafanya uamuzi wa busara, akaamua, na ndio maana sisi tuko na utulivu Kenya. Ya Chebukati ni kijikirete kia muno tondu muthuri ucio ari muthuri mwega na muthuri wekithirie gethurano na wigirereki. Koguo tukuhoya haria Ngai akumuiga handu hega, na tondu IEBC ni rathurwo engi mathure andu mena wigirereki o ta muthuri ucio gwetwo Chebukati. Na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV tugakiuga Wafula Chebukati arohuruka thayo. Ngatho mũno makĩria borathi na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Reke tukorwo tukĩhũmũka oro hanini, twĩna riboti makĩria ona twacokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. This new year, discover something new every day on your StarTimes decoder. Buy an aerial decoder plus 1 month free classic bouquet subscription to enjoy the magic of African stories on ST Swahili, AMC Movies, and ST Nollywood. Tales of adventure that take you far on Bliss TV, ST Kung Fu, Z Cinema, and Nat Geo. Or a dish decoder